Nĩ ikereka rĩa mũico rĩa ũgima wa mwĩrĩ twĩna ndagĩtarĩ Daniel Githinji wa Breaking News Clinic na tũrarĩrĩria ũhoro wa uric acid na agatwĩra nĩ ikoragwo ikirehe maũndũ maingĩ we ũtegũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ no ngũcokerere marĩa ndagĩtarĩ akorwo akiuga na mũno akorwo akiuga ũhoro wa kũnyua maĩ maingĩ mũno nĩgetha ũthambie system na nĩho wonaga mũndũ akĩigua nĩ arerirwo ena kidney failure ũgakiona mũndũ nĩ ena mathĩna maingĩ ma arthritis kwĩna thĩna wa cukari kwĩna thĩna wa gũkorwo ũgĩkorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa uric acid mũno atwĩra tuonaga mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama atĩ warĩa nyama ndune nĩ kuga red meat ugacoka ona ndũikarĩte thikũ ithatũ nĩgetha thĩke yume mwĩrĩ-inĩ waku atĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara thikũ ithatũ nĩgetha nyama ĩyo ĩkorwo ĩkiuma na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩetha space ĩngĩ ya nyama ĩyo ĩngĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyua maĩ mũno nĩgetha gũteithĩrĩria kidney gũkorwo ĩkĩrũa na gĩko kĩrĩa gĩikarĩte mũno thĩinĩ wa kidney yaku nĩ ndahenania ndagĩtarĩ ndĩranyitwo wega Rĩu rĩ watwĩra tũgũcokereirie ũhoro wa ũrigiti rĩrĩa muoka nĩgetha mumenye ũhoro ũcio wa nĩ uric acid yanyita mũndũ rĩ mũthimaga kĩ mostly ona mũndũ na uric acid wĩ ndagĩtarĩ ũngĩmũrora nĩ ũkũmenya na uric acid tondũ haha nĩ hakorwo na kabagi gaka andũ koraga hena kabagi gaka nĩ kaibu ibag haha thĩ nĩ nyibu ũngĩrora mũndũ gwo physically nĩ ũkuona mũndũ ũcio na uric acid mũndũ na uric acid ĩmwatakĩte biũ ũngĩrora ciaro ũrĩa cikarĩte nĩ gũkwĩra ona ciara cikoragwo rĩngĩ ũgakora mũndũ ĩimbĩrĩte haha ũguo koguo mũndũ ũcio kĩara gĩikarĩte ũguo akorwo nĩ gĩa kũgũrũ ũgakora kĩara gĩa kũgũrũ rĩ kana gĩa guoko rĩ haha hena gathũng'wa ke haha ũguo mũno yatakaga haha kana ĩkataka mũndũ wakwĩra nginya gũkotire katia gũtirakũnjũka ũngĩ ũgakora nĩ imbĩte maru ũgakora nĩ maimbĩte ũgakora maru macio make nĩ maimbĩte biũ number 2 ũgakora ũngĩ anorete ũgakora magũrũ make nĩ maimbĩte biũ wahihinya rĩ mahana yembe matirai wahihinya ndĩracoka ũngĩrĩrĩa iguaga karuo haha gacoka gathiĩ nona haha kahaco nona nĩ kidney rĩu akaigua ruo gacoka ka disappear ũngĩ nĩ iguaga karuo mũgongo kũrĩ mũndũ kona thĩna wa nerves no kũrĩ mũndũ takona thĩna wa nerves no ekaruo ke mũgongo ũcio ikoragwo uric acid na gũtirĩ mũndũ kona ruo ũtarĩ na uric acid ũngĩkaigua mũndũ na arthritis na ĩna ruo ena uric acid tondũ uric acid nĩyo ĩtũmaga mũndũ aigue ruo ũngĩkorwo na uric acid ndũngĩigua ruo ona ĩna arthritis tondũ nĩ kũrĩa ĩrĩaga kũrĩ andũ matũrĩte mĩaka mĩingĩ na arthritis na matituragwo tondũ uric acid ndĩrĩ igũrũ no uric acid yagĩa igũrũ mũndũ nĩanjagia kũigua ruo rĩu ũngĩrũa uric acid ruo rwa nĩ kũ disappear ũrigiti wa uric acid mwambagia ha ĩrĩa ĩtathiĩte mũno uric acid rĩ ĩngĩkorwo ĩthiĩte mũno kana ĩtathiĩte mũno whichever uric acid level nĩ thumbũraga ĩkoragwo kanini kana igũrũ nĩ thumbũraga tofauti ya uric acid gũkorwo thĩ na igũrũ nĩ atĩ thĩ ndĩkocaga mĩrimũ mĩingĩ no yambata igũrũ nĩ ĩkocaga mĩrimũ ta 1 cukari nĩ ĩkoca kwanja cukari mũno na uric acid tondũ na cukari nĩgetha pancreas produce enough insulin ĩrabatara kidney gũkorwo ĩkĩruta wĩra wega na liver rĩu liver ĩgĩkorwo ĩraruta wĩra wega na kidney na nda still metabolism yaku ti njega kana gĩthĩi gĩaku kĩirio ti njega nĩ tũkora cukari waku nĩ ũrahamba nĩkĩo wĩraga mũndũ wa cukari ũmwĩraga atĩrĩrĩ number 1 nĩ wega kũrora diet kĩrĩa ũrarĩa na gũkorwo na mũbango waku wa kũrĩa irio so tugaga atĩrĩrĩ uric acid hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia kwambata he mathĩna mamwe mũno tuga mũno nginya akorwo na kĩ na mathĩna ma joint na no akorwo agĩthumbũka mũno na joint ciake number 3 nĩ tugaga andũ arĩa aingĩ mũno mena mathĩna ma cukari makocirwo nĩ uric acid na ĩgĩkĩra rĩu stage yake nĩ yakĩrire stage 1 ĩgĩthiĩ stage 2 koguo uric acid ĩrĩa rĩ nĩ yakocire proteinuria nĩ yakocire blood urea koguo mũndũ ũcio stage ya mũrimũ ũngĩũka rĩ wĩgie cukari na pressure no mũnyite anytime na no agĩe na kidney failure anytime na ĩgĩkoragwo tugaga nĩ mild nĩ fĩrĩte no to completely rĩ ndio andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ after kũigua ndirahota gũkĩra ndirahota gũthiĩ ina stage that ngahota gũthiĩ wĩra ũrĩa thiaga no mũndũ hota gũthiĩ wĩra rĩ ona agĩthuaga rĩ no athiaga wĩra ndaona harĩ na thĩna no yakinya stage ndangĩhota gũthiĩ wĩra rĩ kana ndanakoma nĩ ruo tukũ rĩ that's the stage andũ moka thibitarĩ
the last stage. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ marahũra thimũ na no tũkorwo tũkĩambĩrĩria kuoya thimũ thaa ici kana tũrore ndũmĩrĩri na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ wĩ mũciĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩhona. No ngorwo ngĩrora thaa ici toko kũrĩ na andũ mararanĩria na ithuĩ na no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ona kũhũra thimũ thĩinĩ wa station nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩka. Ngorwo ngĩthiĩ reke nyambe njoe thimũ. Hello. Akati karaoke? Yes. Wakiro ate wa baitu. Utire na oru mwana witu kuhana atia? Uko die jagirite gagacha ni mutira munene wa ngorano wace mari na tho ya ngoma mundu ndakiko ndu ndake niguo majitari amakenete. Niguo. Ndiria ndagitari. Nageithika muno. Nageithika. Na riu ha ndenda mutumia tata mukuru ri. Yara ibai thugu kuicio guku jointine cia ikahana tari mai uguo maibira. Na wagutia guo kaigua ni ta ni maguta marahomboya na kũu wĩra-inĩ. Rĩu ndĩta nyamũ arauga nĩ gũtwĩra ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kana agĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩa nyeni kana agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo thibitarĩ na iyo kana nĩ gũtwĩra ĩndĩrĩkanio rĩa ngorano na mũgĩteithie thayũ nĩ mageithĩka. Ĩga thengio mũno. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hey. Hello, Tabitha. Yes. Kũhana atĩa mwana witũ? Ndĩ mwega ĩ. Ndakumenya horo nĩguo ndĩrekera tũtakoda ikulĩra tũtaigua nĩ mũraruria ũhoro mwega wa Uric. Nĩguo. Nĩ ndĩkoragwo na arthritis. Na kũgũrũ gwakwa kũmwe nĩ kũimbaga. Menya ũrĩa ndagĩtarĩ angĩndeithia. Nĩ gũkwĩra. Tũthiĩ na mbere. Kĩrobi. Hello my brother, hello my sister. My brother nĩkĩ? Kena ruarda nĩ hĩndĩ okĩra rĩu nĩ hĩndĩ arakĩrora nĩ atĩa na nĩ athondekwo mahĩndĩ haha nĩ ndagĩtarĩ na ndacokia ngatho wa ngeci witũ. Nĩguo. Mahĩndĩ rĩu ona handũ ndĩraigua ndathi gũkĩra ũguo makagotoka nĩ ndaigua he ũndũ ngwĩka. Nĩguo. Na rĩrĩ wa ngeci. Ũria. Hĩndĩ ĩno twerwo uric acid no nyende ndagĩtarĩ atwĩre kana uric acid ĩkoragwo thĩinĩ wa tombo ũyũ wa ihĩndĩ. Tondũ nĩ tuonaga he hĩndĩ ũgũthiĩ ũkaigua andũ aya akũrũ rĩngĩ nĩo ũraigua mena thĩna wa mahĩndĩ mũno na hoere mami witũ rĩu thĩna ũcio nĩ ũkũmũthira. Nĩguo. Twĩrwo atĩrĩrĩ wa ngeci. Mahĩndĩ no makorwo mahĩndĩ ĩno maratuĩka he mĩaka yakinya magakũrehera thĩna. No gũkorwo atĩ mũndũ mũkũrũ nĩwe rĩngĩ tuonaga tarĩ ũkũrũ ũratũma mahĩndĩ mature kana ũkoragwo wĩ thĩna. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona andũ anini matirĩ na thĩna wa mahĩndĩ no ũkona mũndũ mũkũrũ nĩ anyitirwo nĩ thĩna wa mahĩndĩ wa ngeci. Nĩguo. Rĩu atwĩre uric acid ĩno rĩ. Ũrĩa tũngĩhota kũmĩthema mũno kahinda-inĩ gaka ta rĩu ithuĩ tũrakũra nĩgetha tũtikanagĩkorwo twĩna mahĩndĩ marakĩgotoka rĩrĩa tũkũrire wa ngeci witũ. Nĩ gũtwĩra. Andũ othe maĩ mahiũ magaithĩke na maikare Kameme TV. Nĩguo. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ yoka ndagĩtarĩ no ũranyita ciũria. Hello. Hello. Hi. Asante. Poa. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria nani kuma Naivasha. Nĩ ngoretwo ndĩna thĩna wa mahĩndĩ. Ngaturwo nĩ mahĩndĩ no nĩ ngoretwo ngĩikara thĩ ngaremwo nĩ gũkĩra. Rĩu ngwenda kũria ndagĩtarĩ thĩna ũcio ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ rĩngĩ nĩ njokete kũremwo nĩ gũkĩra. Nĩ gũtwĩra. Na he hĩndĩ ndĩrarĩ na thĩna wa kidney stone. Na ngaturwo nĩ mĩena yerĩ. Nĩguo. Rĩu thĩna ũcio thiĩte mahĩndĩ. Nĩguo. Rĩu thĩna ũcio ndaikara thĩ njikarĩrwo thĩna ũcio woka mahĩndĩ. Nĩ gũtwĩra thaa ici. Rĩu ngwendaga ndagĩtarĩ andeithĩrĩrie nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio. Arabu rĩu thĩna ũcio ningĩ ũgaikũrũka nginya gũkũ magũrũ-inĩ tũthũng'wa-inĩ. Na gũkũ maru-inĩ nĩ njokete gũturwo nĩ joint. Nĩ gũtwĩra. Rĩu ngwenda ndagĩtarĩ anjokerie na mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo na ndirĩ ndaingĩra rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho. Thengio, Ngai akũrathime mwana witũ. Twambĩrĩrie nake. Kĩũria kĩu kĩa na nĩ ndakena tondũ nĩ ũgũkoretwo uga ũhoro wa tũhiga tũu twa kidney stone. Kũrĩ mũndũ ũkoraga ciara ciake cimbĩte cina tũthũng'wa kana tũnyamũ tũrahana tarĩ tũraimba. Rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũcenjetie nginya kara tũgakorwo red. Uric acid ĩyo ĩtarauma rĩ nĩyo ĩradĩte-inĩ mwĩrĩ. Rĩu yadĩte-inĩ mwĩrĩ rĩ nĩ ũkoraga nĩ yatakaga joint cia moko
kana maru kana tuthungwa haria thi na ringi no kora mundu araiba giko kiu gitina uma through kidney tondu kibatie kuma through mathugumo ni giko ni waste tumetaga waste product urea ni metabolism ni protein metabolism giko kiria kihitukire thini wa liver ri kia koro nikio kia detain thini wa mwiri nikio twitaga blood urea kiria ni tumetaga protein no ya kinya thini wa kidney tumetaga urea niyo etigarire thini wa mwiri niyo ratuma mundu aibe maguru kana twara tweka atia tukaiba na iruo mundu wothe wina uric acid iruo na mundu wothe wina uric acid dangitofautisha thina wa arthritis na uric acid arthritis itari na uric acid ituraga yeah tondu na arthritis ni maita matano no arthritis ici iri ituraga ire bati ukoro itura ni gout tondu wa uric acid yeah uyu araturwo ni mahindi niki ona no koti mahindi maramutura uric acid no nginya wina uric acid iguru no nginya uturwo ni mahindi na ni ugwiciria hihi wina thina wa arthritis no nduri wahurwo mbica ndikuonekana ukira ndagitari ahura mbica ri ekuona mahinde maku matina thina no urauga mena ruo ana ukondo ahota kurugama tondu wa uric acid riu agire gwika atia first yafati gukorwo agitritwo uric acid kana ambe athimwo nigetha amenyeke mahinde magitura no nginya kona uric acid hatiri kindu kingi gituma mahinde mature tiga uric acid tondu mundu na arthritis nende na uric acid ndangituro hau agwa ari na kiria stones ari na mahiga kidney stone ri ni maguta makeyuba ti mahiga ti stone ria cia stone the medical terms ni kidney stone thini wa kidney ri ni igaga maguta ya maiga ri tumeteka ni motutaga kidney stone no ni marutagwo na njira ya guthinjwo ni twika kindu gitagwo kwi indi aturauga mundu ena guthinjanio the last stage muno anywe dawa na ikatia no horocio ikatia no hinda mundu arathinjwo ri ithinjagwo last stage wakora ri mundu ucio ri no arutiro ki no kuri dawa ngenywa ihote gwikatia kuma kureruka maguta maria ona uric acid ona proteinuria maundu macio mothe no nywire dawa no hari handu akinyaga tondu uric acid ndungithinjwo rutwo uric acid hatiri njira ingitiga kunywa dawa yeah kiria riu kingirutwo ni kidney stone tondu riu kidney stone icio ciaingi hari kidney ni ya gomia kidney kuri ndiraruta wira uria kwagirire riu urenda kuga anywa dawa maundu mau ni mekumuthira yeah kau ni kaundu gakoretwo keho andu ni makoretwo mari arwaru na magathondekwo no rucio ikatia ugathira kuri kiuria kingi kiauma mwena uriku kiria gikugaga mena mutumia mukuru wina uraiba tuthungwa-ini kuiba tuthugwa-ini niko riu ni ku deposit uric acid ira deposit tuthugwa-ini ciuria icio ndaigua tari o kiuria kimwe tondu cira direct uhoro wa uric acid kana uria uric acid irutaga thini wa mwiri inda mundu na uric acid iguru muno ri tugaga no yataki mugongo mundu no akorwo ena kidney stone stome mundu ajie kuhuma na kuhuma kuri arahuma ni tondu wa gukorwo maguta mara ni mahingire mwiri circulation ya thakame ora wagirire mundu ucio no akorwo na cholesterol no yambate tondu mara ni maguta inda tuga kidney stone ri mara ni maguta na riu me maguta ri no matume thakame ya circulate wega tuga na githungu ni viscosity thakame kumata igakorwo ndirahota gucero ria agirire itaru ngita maguta no ite mai ni mego flow so fast no wakorwo ni maguta ri mego flow kahora tondu uric acid turauga iguru kana proteinuria na uric acid na blood urea indo ici ithatu tondu citwaranaga thini wa kidney ciko ithatu na ciko thini wa kidney no kiria ki affectaga uric acid ni jonje kwa attack blood urea attack kidney gakorwo direct to the kidney no kora mundu araturu ni ha andu ingio no ngimuria kuri mundu ungithiugwa kuri mundu wa taru he mundu wanyuire arire irio mukawa ikona food poisoning akidairia ri akidairia a whole night the following day ri agikorwo akithina be na kunywa mai muthenya uyu ungi ndaturagwo niki na no igwa ni food poisoning arire tondu giko kiria ni mwiri waku wa project muno ndani ihurite na ki na still the uric acid nayo iguru muno reke njurie ndagitari gout ri mundu ateka gikahinda kaigana atia kuhona na hihi kwirigiriria gukorwo na uric acid ri ni kwamba kunywa mai maingi ucio ni point number 1 number 2 uric acid ri hinda wina yo ri ungeja kunywa dawa cia uric acid within 3 days to 10 days
nä batiä gå korwo uric acid economize 3 days 10 days kũringana Kenyua mai. Ũkĩnyua ndawa na mai uric acid ndũngĩnyua mai matheri no nginya unyue ndawa no nginya unyue ndawa tondũ nĩ horo wa irio rĩ nĩ waremirwo kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire rĩu tũtingĩgũcokia irio iria waremirwo kũrĩa rĩu rĩa wega na no ũkorwo wagĩte kũrĩa irio mĩaka 40 wega you see tũtingĩkwĩra another 40 years wanjie kũrĩa rĩu wega na mũbango ko no nginya tondũ uric acid andũ arĩa mena uric acid nĩ mena mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ mũndũ wa mĩaka 25 is very rare gũkorwo na uric acid koguo nĩ mĩaka 30 45 na koguo akora atĩrĩ uric acid nĩ associated na gũkũra kana nĩ ĩrekĩrwo category ya andũ arĩa mena mĩaka mĩingĩ makauga nĩ mahĩndĩ ona arĩa wona mainamĩrĩirie ũguo ti kana wanona mũthuri na kĩara kĩmwe ndarekĩra iratũ arekĩra open andũ acio ũkorwo mekĩra open mekagĩra open tondũ kĩara kĩrĩa nĩ kĩatakĩrwo nĩ kĩaimbire so uric acid ĩyo ĩngiuma mũndũ ũcio free nĩ hahokaga hakoka nginya harĩ hagakinya ti mũndũ ũcio nĩ arenda kidney yake nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na proteinuria yaga kuma completely mũndũ ũyũ nginya gũthigina ndarathigina kwĩ nyamũ twĩtaga ta sauna jacuzzi na steam bath ikoragwo thĩinĩ wa gym sauna rĩ kana nyamũ ta icio cia mũthemba ũcio rĩ tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩra rĩ aingĩraga nĩgetha athigine gĩko kĩrĩa kiume through thigino kana hĩndĩ ĩrĩa wathigina rĩ ũkoraga atĩ thigino yaku ũngĩmĩcama ũkũigua gĩcama cumbĩ gĩko kĩu nĩkĩo kiumaga through mathugumo na nĩkĩo still kĩrauma through thigino gĩko kĩu kĩarega kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ gĩgakorwo kidney nĩ yaremwo kũruta completely rĩu kidney ĩyo no nginya ĩteithio gũkorwo kĩruta gĩko kĩu ũguo rĩu na gũteithia no nginya ũthiĩ dialysis nĩgetha ĩrute urea yarĩkia kũruta rĩ ũkaigua wega reke tuoye thimũ ndĩraigua hena thimũ hello hi tũraria na kuma mwena ũrĩkũ Gĩtagwo Gĩthia Gĩthia wĩna ndamara kuma Mombatha nĩ kwega gũtirĩ na ũrugo gũkũ ũkwenda ũraikara gũkiuraga ũikĩaga tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mau mothe nĩ make nĩ Ngai hau ndagĩtarĩ ũrenda agũcokerie kĩũria kĩrĩkũ nĩ ngona uric acid na hĩndĩ ndambata mũciĩ ndathiĩ Nairobi nĩguo kaingĩ njiguaga yokĩra nĩ ĩterehaga na heho rĩu ndawa iria tũheagwo ndawa cia ũkaheo rĩcithi no rĩngĩ ũgacokerwo nyue ndawa ya painkillers nĩcirutaga wĩra wega rĩta igakũrehera ulcers rĩu kwa ũndũ ũcio nĩguo kũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ araiga tũngĩnyuaga nĩguo na tarĩu gũkũ ndoka Mombasa mandikare saa cini ithatũ na ndikoragwo na handũ no ndacoka mũciĩ ngakorwo ũkarwara ngakorwo ndĩna problem ĩyo nene mũno nĩguo rĩu kwa ũguo ndatwĩrĩre ndawa ĩyo na ũrĩa ĩngĩoneka nĩ egũtwĩra nĩ ũgũcokia thengio ikara hau reke tũkorwo tũkĩoya ĩngĩ hello Wagati yo kũhana atĩa ũtirĩ na ũru wa njoki kũhana atĩa wa njoki ndarĩ na ũru arĩa Jerusalemu kabisa ndagĩtarĩ ũrenda kwĩre atĩ ũmũthĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ hau arauga niĩ nĩ nduragwo na ngethũa kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora kwanza ngĩgũthagũtha biũ ũguo na nĩ ndakena nĩ kũigua tondũ maĩ nĩko manenire nyuĩte maingĩ nĩ nuthu ngirathi rĩu ndĩranjĩra andarĩrie nĩkĩ tondũ no njũkĩre nginya ũtukũ biũ gũikara thĩ gwĩthũ wa kwĩgũtha ngaga nginya thayũ nĩ egũtwĩra mwĩre anjĩre nĩ egũtwĩra wa njoki tindia thayũ na ithuĩ taguo tucokie ciũria icio tũtikariganĩrwo twambĩrĩrie Mombatha tarĩu mũrukari ũcio wa Mombatha rĩ Mombatha nĩ kwĩ rugarĩ mũno na rĩu uric acid nĩ yumaga through mathugumo na nĩ yumaga through thigino so koguo rĩrĩa Mombatha rĩ nĩ egũthigina na nĩ egũthuguma na ĩkatĩa na thigine oka gũkũ Nairobi rĩ kwĩna heho ko ndegũthigina wega ko no nginya yanjie kũmatake mũno tugaga thĩinĩ wa arwaru ũrĩa tũcemanagia nao mweri wa mũgwanja na wenana tondũ rĩu mũndũ ndarahota uric acid ĩrĩa ndĩraumaga through mathugumo wega na rĩu nĩ ĩraumaga through thigino no ndĩrathigina na andũ aingĩ mehagĩrwo mweri wa mũgwanja
na wenana ihewa yanjiriria na nĩ metigagĩra mũno heho tondu wa gukorwo akiata kwa joint wakora mena mathogithi maingi utuko actually ũngĩũria andũ ũrĩa makomaga tarũ ona kona utuko na program ũrie mũndũ akomaga atia no akwĩre akomaga na thogithi igĩrĩ nĩ ohaga magũrũ nĩ magandaga tondu wa mathĩna macio ma uric acid rĩ na blood urea nĩ mathehaga magũrũ magakorwo mena thĩna kũganda na kugahanda gutikoragwo thakame nginya ni aremo gwika atia gucera wega kugakona mathina maingi muno ungimuhutia uguo ri uthio no muhutie maguru ukuigwa ni magandu na hindi yo ringi ni muthenya so ni gukoragwo kwina thina muno wa uric acid na ni ukoragwo ke affect andu muno na tuga waga kuruta thigino wega na ndona korwo ningi ugithuguma wega kuruta uric acid iria no gukorwo kwina thina riu ri oria dawa agirire kunywa dawa ri ndungihe mundu dawa utamuthimite ukamenya uric acid ndagitari ucio muheaga dawa ri no korwo ni ari no kohini ari mathina mangi maria dawa tangitura naki namo kugakona atiriri dawa ri anginywa ri ya kunyitirira reke ndimuririe kiuria kingi agire gwika atia riria aroka guku tondu no nginya akiinuke tondu ni kwao one okuwa riri afatie gutiri athie kwina general hospital ya Mombasa ona ni muri Mombasa inywe turi Mombasa turi na thibitari Mombasa tutiyotete gukorwo tugikinya Mombasa ni tondu wa itumi igiri kana ithatu no ni atiriri mundu no athimu amenyeke uric acid irakoso niki ya irakoso igana atia ikosete mathina mangi maigana nigetha ndawerie kunywa igako ndirahamu mwire wake tondu no uthio gure dawa no korwo uric acid yaku iguru proteinuria nona na blood urea indo ici ithatu ikorwo wanyua ri ni hindi ikuha mwire waku tondu turauga mundu e stage ya murimu fulani turauga ici ni twiraga mundu atiriri tukihana matunda na matunda ni mega ni ra mundu thio tinangie karati fio thio tinangie na thio tukani uria thani imwe wera mundu o wothe ari oguo no mundu wa shukari wa mwira ari na nathiri shukari wake ni ukuongerereka niguo so no na ukihe mundu no nginya ukorwo ukimenya thina wake ukinyite ha no nginya ukorwo thina wake ukinyite ha ni mathina mariku mangie namo mangicungiriria wa muhe nginya matunda makoni maregana na mwire wake kuringana na mathina mari namo mundu ucio ena ukuru wa miaka igana immunity yake hana atia ena thakame yako igana thina wa mwiri ena mai ma kuigana thina wa mwiri koguo no ni ugukimwirira clinic yaku cianyu kuria ikoragwo tukirikiriria getha ngikienda gucera cere tuke hari Wanjoki nake arauga ni ethwaga muno uhoro wa gwithwa ri no ukorwo wi kuraihu kidogo na uric acid to no akorwo ena allergic ya kindu fulani na ena allergy no ukorwo ni ethwaga ki no uric acid muno ikoragwo ni kuiba muguru number 2 magakorwo magicina na thiini makinya kuria thiini maracina ukaigua gatari kamwe karagucina thiini ni mwire waku ukaigua maguru mahiuhite ukaigua mahete iyo niyo uric acid ki hatiri udungi we ukirite maundu macio ndio ka kwina ciuria igiri kana ithatu tungikorwo tugikirirwo screen-ini kuri kiuria ndiraigua ngirwo no ndina kinyita wega gakigua kuri mundu rauga ena infection ya thakame na sepsis infection na araheo antibiotics kana agire gwika atia one thing tuga mundu hindira ena infection ri hasa thina wa thakame kwina tuga blood bacteria muno akore na blood bacteria na endaga kuthimwo wega biu tondu kuri andu mena H pylori mundu korwo manyuaga dawa cia H pylori meciritie ringi ni tondu irehaga acid nda mundu agecia ni asasi ukajia kugera nikyo ndira andu ni wega muno mu Kenya harathikiriria ndukananyue dawa utathimitwo kwigiriria mirimo tofauti he patient wokire akinyua H pylori kits igiri ya mbere ya kinina na ya keri patient gukari guthimari turakore na blood bacteria na blood bacteria ri ni iratuma gukorwe katia riu koguo dawa ici ahuriririe na ni cia goro muno ri guthukia maundu ningi athire guthukia maundu after kunywa ngimira you need to go back where you are kau guthondekagirwo coka ho na report ino makuhe dawa ya blood bacteria na riu blood bacteria ri mostly andu aingi ni tuma mundu age na acid ukaigwa tari asas na ni tuma mundu ario ni mutwe na guthigina muno icio ni symptom ithatu kurio ni mutwe guthigina
na still gukorwo ukiga na acid nene muno riu ni tuona mundu agikona thina ucio ri ni wega guthimirwo blood bacteria nigetha imenyeke ni blood bacteria ndukanywe dawa ini iki gitumaga andu matagitari amwe meke uguo tondu na kuri mundu anathio kaheo dawa cia ulcers na ni H pylori reke njuge kai makwa mathimite ku mostly andu aingi matikoragwo mathimitwo mathiaga andu aingi ona ungimuria Kenya matithia kwi ndagitari magathimwo manje ndaigua haha ndagitari araigua naigua ndagitari ndaigua haha kindurai ndaigua guoko gukui ndireciria nikina he murimu ari naguo there before akira ndagitari na ni nyua twa cukari unaona koguo ndagitari akimuhe dawa ri aramuhe na history njiguaga na njigua ndaiguite ona na reke hi nake ndagitari ri agakorwo hena andu aingi mamwetereire na ni muno gutondu agitinda agitreat andu akimwandikira tutawa thieke atia no amwandikira tutawa anywe tu kamwira athimirwo kindu fulani nake murwaru uri athi anyu tatu igwa ni twari free ndego coka he ndagitari ni arahonire to no okro machine ngitirutaga ira utuku niguo cia guthima riu gakoro hihi patient yo gukite utuku ndagitari amuhe solution ya niguo ya nginya rucio ke kana thiko igiri nigetha ibange ahona akaumira no ni kuri relief ya relief niguo ndende tukorwo tukirekereria kiugo kia mwisho na hihi no ukorwo kiuga kuri andu marorireria clinic cia ikoragwo ku no njire mundu wothe murwaru ambe athimu no njire mundu wothe murwaru number 1 ambe athimu nigetha ahote gukorwo akinywa dawa tukoragwo ni twina branch nyingi no ni ngoro Kawasukari 4K Plaza building na twina Kawasukari along Thika Road na ni kuri Thika kwina Huduma Center